Iregereire moko-ini mandu tondu kata, let me tell you. It's very hard, very hard. Yes. Ati utuike hari uriri. Ati umire na iguru ukigwaho. Niguo. Kuri andu ukoragwo kinyangite ciande. Nigetha utuike wakinya ha. Ni wakinya hau. Ni wakinya hau. No na bana ne hari gacunje keho karikia gukinya hau ri. Uria karakinyire kiande ri. Kana kumweheria. Gatuage yo ni thu number 1. Na kada akomba kuheria. Is the enemy number 1. Yes. Mundu aratuikire ati ni urakinyangire ciande. Arakuonia kuria indo ciumaga China. Uramukinyanga ciande arakuonia kuria nguo igiragwo kuria Turkey na Uganda. Uramukinyanga ciande by the arakuonia kuria itunguru igiragwo na guku guo na Aroko na kuria kungi. Na mundu ucio kindu kia mbere arike gukinyia hau, he becomes your enemy number 1. Yes. Na nikona andu aingi makiaga kirathimo. Tondu Ngai nake nda operate koguo andu nao meciragia. Nasa. Ngai nda operate koguo andu meciragia kata tutuike ati we Ngai akunyitira mundu akwira kinyango uyu ciande agutware haria no cio ndu urenda gwika atia urenga maguru niguo tondu kwa na nikona andu thiku ici ni marega guteithia andu ni tondu na mwitigira urakimenya ati wahota ni your brother wahota kumutwara handu mutware handu kawira-ini ni handu oigwa kwanyu wira-ini kwina ka vacancy mundu wanyu kana mundu ari anyu arenda kurenga maguru ugoka guku Nairobi ukaria na andu akanju nginya kugu ukahakana haria wendagiria ri haria wendagiria ukamuthongathongera your brother ukamuthongathongera hau agoka kahingura kawira wau next no gwitagira thigari kwira ndo urareire kuma China no gwitagira thigari atirira muhuri wa caps atirira muhuri wa caps wina substandard and your brother na kumuthongathongera yes we wamurutire gicagi agiikite ahurikite taki na no huraga thimu no huraga thimu kuria kiria borithi habari officer mzuri sana ni Njuguna wa Kimenge Njuguna namna gani bwana atia munene sio kuna ubaya huko tu niko nilikuwa nasema upitie hapa muangalie hii mali ambayo imeingia kwa sababu hii mali nasikia haina ile muhuri ile stamp wapi hapo si hapa kwangu hapa kwa biashara si upitie hapa kwa hii barabara yetu na kwani ni wewe umeletewa ama kumenda namna gani hapana ni jamaa mwingine hapa anaitagwa kama Kimenge kwa hiyo jina Kimenge sio moja wewe unaitwa Kimenge na yeye anaitwa si jina moja ofisa kama wewe nakwambia ukuja ufanye kazi na sasa wewe unaniuliza mambo ya jina sasa wewe kwani ndio ofisa ina gani si mimi ndiye nimepiga haya acha basi chukue jamaa yangu nitakuja nayo hapo kwa la dirikuruza wana DKP kama ikireta kwako waguka wako toka kidogo agiri agikata tarunega ku introduce thini wa biashara yes na ukanyonia gakuonia riri guku na guku nikuo indo ciekaga atia sigiragwo wanyita gacoka gathie na mugari na mutwe na mukwenderia mutwenderia ukuria ngiraga na kuda gutwara na nikuo andwara wanyita yes ukamwira atiriri kamurigo-ini gake ri woikio to indo tutari twega tuiganona ni kou thini wanyita indo to substandard ni ugaikia kou tukira ndio guo ri akahura kuria kwa caps habari mzuri sana huyu ni Njuguna Kimenge yes bwana Njuguna kuna ripoti nataka kupiga hapa kwa hii barabara yetu hapa Kahawa West barabara gani hapa hivi hapa Bima Road hapa yes kuna duka ambayo inaitwa Kimenge and Sons yes wacha nichukue kalamu niandike andika hapo Kimenge and Sons yes nimeona kuna vitu wakiigiza kwa sababu hata mimi nafanya biashara kama hii yes na hiyo vitu ameigiza ni ile mawaya ambao nyinyi mnakataaga asante sana kwa kutupatia hiyo ripoti na tunatuma ofisa wetu saa hii hapo watume saa hii ndio mtaona mimi siongeagi uongo Muno hata idhiri ya brother Your brother muthokeire hau moka nale ona kania kona kanyamu ona kania gateithika na no arakurutire gicagi uhurekite uthie kugia mamu anyu na ku agakurehe tondu mamu anyu alaturaga awagia kai mutika muteithia we urenda riu ehere hau atoke hapo tondu ra imagine customer aturia urendi hinda riri noko uri wiki hau ungerendi atia ukira ugathongera mundu kibanda gia kiria
kibanda kia matunda ukamuthongera hau riu wira wake ri ndakira kirete ri ona stokora waingiri yake ndugitagwo mameroni na kiria ri na nyamu ici ngicietagwo mapapai ri ni warikia kurehe ri akahura thimu kuria kwa Kanju munene uko namna gani? Niko salama? Kabisa. Nyinyi naona siku hizi ni kama hamtaki vitamins. Namna gani sasa, kwa nini tena? Unajua huyu mtu babaye tuko hapa next na yeye sasa ndio nimeona ameleta mzigo kubwa by the way, na ninaona sio mzigo baya. Na si uliniambia ni brother yako nikakula buzi saidi akijenga hapo. Sasa hata kama ni brother yangu afanye kazi hivi ya serikali ya sheria haistahili. Lazima ashike adabu. Ndio rabule ile hapo. Ndio agiete mamu anyu gezaki. Agiete mamu anyu. Yera atitie ng'ombe anyu mutingo. Agiete mamu anyu. Kekuire araurira ando wakanju. Anele moka mazikuwe. Gari ya Kanju woka. Mero nisi yaku. Sio igaikio gari ni akanju. Mababai magu. Ukaigwe gate mero ate hau ne bara. Na ndure license ya operate hau. Your brother we safe. Wendari fala ine. Ikinyete fala ikinyete hara kibanda gyaku kia beti. Hau kia beti. Na wende kumuthongera ora muthongeire. Yes. Wakiroke uria ati what is happening? Uthiaga atia. Ukonia mundu biashara ici cietagwo cia wine and spirits. Wakimwira gukuma ni mo marima. Goko riko tugiraga na ikoragwo ire njega. Koragwo ci sawa. Yes. Wanyita. Haya. O cia radio ro uguo ri. Cia radio ro uguo. No kiri na nyingi. Na ni your brother ora mwirire atiriri. Hara gatuka kare gagatatu ri. Tondu gatire mundu ri. Ni gukuoera. Wanyita. Uhanage tari ni ndirendia. Nduri yagagia ciaku. Nduri yagagia. O waita stoko ri. Cia nginya gathuri hau ri. Uitete indo iria njega. Cia goro. Ndio itete hau. Yes. Akahura thimu. Habari ya mkubwa? Mzuri sana. Uko namna gani? Mimi niko salama. Huyu ni Jogona Kembege yule rafiki yako. Bwana Jogona namna gani? Mzuri, hata sijakuona mkubwa kwa siku mingi. Wewe umekataa na vitu yako, unakula vitu yako peke yako. Hata kama unajua, lakini uliniambia nikiona mazuri hata mimi nakwambia. Haya, uko na mazuri? Si ndio? Mimi niko hapa kwa ofisi, niambie ndio niko karibu kufunga kazi saa hii. Unafunga kazi? Na niko karibu kufunga. Kazi ndio inastahili kuwa inaanza. Tuma wale vijana wako. Wakuja ni wa mahali. Kuna nini? Unaona hii duka ya pili hapa kutoka hii yangu. Ndio wameleta mzigo, na hiyo mzigo ninaona kama haina ile sticker ya nini? Haina hiyo sticker ya KFC hiyo. Haina sticker ya KRA. Your brother. Alikuwa bidharari kwa terere. Ogeuka mukihiko tono wamorete uri hau your brother ri. Akakiunaga ritho rimwe. Kari kio. Kaendiri your brother ndirie. Kawaida spirit kau. Gwire. Agoka akario girirate. Kawaida ya murigo cio wothe. Gwire. Okaguo girirate. Yuma faida ya murigo cio wothe. Ogeta your brother. Ukamwira aige gatuka hau uguo. Yes. Aige gatuka. Nake handu akomborete akaiga kirabu. Nawe ukaiga gatuka hau. Tiguo. Kirabu kia guo kuhigurwo thaa cigana? Thaa inyanya. It's a weekdays. Yes. Weekdays ne thaa inyanya. Weekdays thaa ikumi na emwe. Thaa ikumi na emwe weekdays. Na kwa weekend ni thaa inyanya. Akirite oguo. Arorete. Akona kairitu gau karia goka kuhingura ri. Ni goka. Hau mwa mwetheire gatuka hau. Yes. Endagia tuthigara. Nendagia tuko. Nendagia tutoiretu paper. Nitu arendia hau. Riu akirite oguo. Arorete. Na uramurutire gicagini uria kiite andu anyu. Yes, oroka arahingura gatuka. Endi. Akona kindu thaa kenda na nuthu ri. Mwiretu wa wira waku ni okaneka atia? Ni ahingura. Nigetha akihurute kuhura nginya metha na kaunta agithondeke. Agacoka ni oya andu aria maingiraga thaa icio. Agatara Peter. Yes. Agatara Timothy. Agaikia ritho uguo acoka akona Kimani nake ni ucio ne ingira. Akira kirite uguo na akona he mwiretu ungi nake ukoragwo na hau kienda wa mbata witagwo Veronica.
na ni amwendaga anyita ndetagira mundu wa gatano akoya thimu munene uko namna gani? Niko salama. Na mlisema hii vilabu inastahili kufunguliwa saa ngapi? Si weekdays unajua ni saa 11. Kulingana na sheria ni saa 11. Ukifungua before saa 11 sisi tutakuja tunashika. Hata mimi munene najuaga ni hivyo, lakini hapa hii kilabu ambao hapa nimeweka hii kaduka hapa. Hii kilabu inaitwa Sweetable. Hii kilabu inaitwa Sweetable. Hai wameshafungua hata saa hii, hata wanajiburudisha tu. Kazi uliniambia hapo mahali hiyo ni ya brother yako, hata ndiye alifanya tujuane na wewe. Lakini sio kwani nani amemwambia vujage sheria venye anataka? Wewe ndo kuoragira kadole izali uleke. Asa kitamu. Eko ba wone andu magere muone andu. And let me tell you kata. Na digo kohitha. In this life. Yes. Mundu wothe hari ari. Hari o maguru ma mundu ungi akinyangite. Eitho kinya wakinyangire maciari aku magiguthomithia ugikinya hau uri. Kuma hau ukiandikwo wira kuri maguru ma andu angi kuri ciande cia andu angi wakinyangire. No marikia gwika ugo wira kuri gukoragwo wa kumatinia maguru. Na ngai ari iguru. Nionaga. Anaonanga. Ukarigago we gutiri kaundu wa kuona kama gasaksidaga. Nakinyaga handu ukagua kiriagwo ni igagu. No ri o muoyo by the way ukarigagwo kari ati urakua. Ni maundu maria waneka andu. Sio mchezo. Holy Week. Yes. Oh yes. Ana tukiuge atiga tukiuge ati tugwikungwira oguo kiri. Uria guikarite ri. Tondu angikorwa andu 1,412 nio manyitikanite mena COVID in the last 24 hours. Ana angi 16 makone matete mio yao ri. Video ukiona riu thiguku ino nayo tukumikungwira oguo guikaire. Tutekuria maundu maingi. Yes. Fatane guikara mundu we muoyo na kugeria kwigitira uria wothe wahoteka. Karugano njiguire umuthi na ndona kundu guku bururi agati mwega by the way na hekwenda kata ona utukuriria wakoma ri rimwe ni moka yaga ngai nigetha ri ti ukomago pu ukoma pu gatwika ati we wakoma ni wakoma nduri undungi ati nduri undungi we ndwiguaga ati rucini ni kuria maigaga ati maiguaga njogo kuria ari nao macetaga kindu gitagwo thimu na kuria ari by the way mundu agiukiragio ni muka na kuria ari mundu ukiragio ni thina wake tondu he thina ningi ni utuma ona mundu agitwika ati ona ukenda gwikoma uhone toroka kuhona toro ni undu wa maundu maria bangite urenda gwika tondu thutha ndeka ithano thina ukakuringaringa niguo thutha ndeka ithano na hindo weigira thainya na nuthu thainya na tebai thina ukakuringaringa niki ukomire uguo mundu ugokira ukarora tha ukora ni hindi na tha tebai ningi ukahura ndeka ingi 15 ningi ugetha toro ningi ugakoma thina ukuona ningi thutha ndeka ingi ta 10 thina ningi na gukakuringaringa wakuria atiri ni uraririkana by the way handu wetereirwo by the way uri hega thire karia gakiria ga sako ndu kuona igithina ukakuringaringa ikiundu kia muthemba ucio no riri thomire karugano kana ndaigua karugano guku githoma iri ndaigua ati muthuri umwe arauga atiri no akuria Mombasani kundu gwitagwo Changamwe ngwicia ndu ni ugitonya na kiria ugitonya na mabatha riu wega nditiguo haria Changamwe utakinyite mabatha wega thiini mabatha thiini wega one muthuri cia raiga atiriri we ni muhikanu ndahikanitie na akihikanio ihinda riega tondu ni akihikanitie kindu akitumia ka mugwanja na ikarite na mutumia wake ri ni wa kuria mwena wa Murang'a wanyita Mugiku wa Murang'a no weri ni mundigo acio ana kou ni mundigo ariwa kahingia Mugiku wa Murang'a riu arauga ati ni maikarite ihinda riega na makiri na ciana igiri o mathiete na mbere maikireraga no we ni akiri na biashara ciake akoretwo agikiruta thiru kuona arauga we akomari akomaga ku manyita arikia kuria wega huna ri toro no wa gukomwo aigiro riri ndakoragwo na ru ni gukomaga koma ku kuria gwita gukoma ku na gaitwika we mundu ni akoma ndari na ru riu arauga atiriri kahinda-inĩ ta ka mĩeri tena kana ĩtano ũguo rĩ nĩ akoretwo akĩambia rĩu ĩgũka akĩiguaga gwĩkinya rĩngĩ kĩndũ thaa 11 rĩ akona nĩ areigua o gũthiĩ ũguo akambia ũkana ta areigua no tene arakomaga gakoma ku rĩu rĩ arauga atĩrĩrĩ
ta ciumia igiri hituku ri hau niho okirire ni okirire ayukira kindu mathaa ma kindu ta thaa thita na nuthu cio tuko agiukira agikigwa kugwa kenda down floor ri agikigwa ni karakana maundu marathie na mbere agikiharuruka kuu kianda agikora mutumia wake wembice kundu kuriku kou agicoka toro agikoma no igwa no wako no amuranga agicoka toro no anyita riu akaigua atiri ni acokete kuigua keigua ringi mathaa ma thaa thita na nuthu mugwanja na nuthu akeigua inyanya akeigua no anyita no nduko ici ciothe ri ni atigagirira ati o makiingira oriri na mukari makometonyaga oriri hamwe magakoma no riu acokete we o hari aiguira ri ndakoretwo akimukora uriri no aikuruka akamukora ari kura sitting aikuruka akamukora sitting wege katia agecokera toro no anyita ati ni erigite akauga ati ni erigite ta maita America na maita matatu ri we ikuruka ri akora muka agacoka riu agakora koma ri niwe gwikoma ku tondu riu ni akoma riu agetere akomaga ku na agetere thina cara cia rucini akeigua nigetha agiki ati agiukire na ringi akorwo na muka ringi okirire mbere kana agakora ringi muka ri o hau akomete riu arauga ta thiku ta ithatu kana inya ri ni okirite ni mathaa ma thaa ithano guthaa thita na nuthu thaa mugwanja ri akora muka kuria bici wanyita bici muno agacoka toro no riu akaiga atiri thiku ta igiri kana ithatu guo kana inya ri acoka toro akaga toro wanyita akaga toro kindu mathaa ma thaa inyanya thaa kenda ri akaigua mundu wake na ikarire muno ageciria guthie kumurora akamwetha nginya kioro akamwaga ndari mucio ucio ndari nyumba no anyita ndari nyumba akaenda wa gate ageciria umeja akimurore kuri akiri akambata akoya thimu yake akamuhurira akaigua na ni utuko akaigua ndirathie thuru thimu ni horu no anyita na ndari na thimu no anyita riu agacoka ni acokete akauga ati ni ndiacokete akauma nja auma nja ri nja ya nyumba ndekumuona no acoka toro ri yacoka toro yacoka we uriri no igwa ni mathia mwetha mwaga nginya abata iguru no athimu yake na ikuru ka muhurira acoka toro ri akamukora mirigitini akomete ai atijini akamukora mirigitini no amujiko kwijini Murang'a agwagithira kuria milioni ria gutuika jini tondu riu ri mundu urokira thaa thita ugakora muingiririe uriri hamwe nake ri okira acoka athie kuria sitting room ri ngambia mihango kou ri agacoka we ni kuhingo gukira ningi waikaikara ungicoka ati thutha mathaa ta meri ukamwaga ri ugacoka ri we na no ikurukira ni umwathire nyumba guothe aga ri amwetha nja no emirigitini ugacoka ukamukora ningi ringiririe uriri ri ti muthenya umwe mundu araiga atiri ni akoretwe na guoya no ndahotete gukorwo akiaria nigetha amenye kiria gikoretwo gigithie na mbere ndakoretwo na kihota kuga ni gikoretwo gigithie na mbere no arauga ati ta thiku ta inyoguo hituku ri ni aracokire kumenya kiria gikoretwo gigithie na mbere gigithie na mbere mukana twikire jini no anyita maita mere riu akamutaima agetue toro nake akauma agithie kuria kambiria pirika iria kiambagiriria wanyita onake agetue toro wanyita akaigua ni abata herumu atikoragwo hau wi hau kando herumu ikoragwo hau kando rumu yakoragwo kando ri ni hari karima ga kuingirira guku ciringi iguru wanyita mukare ni acuririe ati mikwa tene no anyita he mikwa acuritie okaga kagucia keheria kanyamu karia gakoka igitwo hau akambata wega nginya ki kuria ciringine nginya iguru ati he nyau akoretwo agika ati kuu agicanura amunyitira mukora na nyau ndagwira ni jini ukanjuragia kana acanura nyau o ndakora ni jini ukanjuraga Murang'a jini ciaumire ku tigo guo ateigite nginya gikondoro kou kuria iguru ati agakoma kou we aigiraga riu kou aigira kou ri we wira wake kwina nyau e kou wira wake ni kumicanura ati akimihaka maguta ma njuiri niguo aronire ati mukekaga no anyita riu ni mundu ati urakiuga na guoya munene muno tondu riria amanyitire ri ito ni amanyitire riu nyimboka na nyau
nyau ri o haha cuthagiriria ri niho ati yaumirire no anyita niho yaumirire ni abatetie ngigo kana maitho nginya kurigana na siringi riu ni aramona no riu o ri matiramwona nyau yamuona ri o haha kaimaini ri aracuthiria hau ri gicomokera hau wanyita yacomokera hau tondu ehotorete tauru ri ati kuratuika ati athire na tauru yo riu ethete tauru akarigwo nyau ingikua ati tauru riu aroria atiriri narakira akeuria atiriri tondu niguo gukiandikite akoria ati agirirwo rugwika atia tondu riu ni ararigwo gwika atia tondu wa mbere tauru ndiramenya kuri eri mukane arakanire aramurire ni athia kuu iguru na igite mukondoro no we athia meditation niguo kuu iguru akoretwo agithie meditation na ndako na amurie nyau na nyau nayo ni yake aramurie gutirari na nyau ni nguthama nyumba yo gutirari na nyau ni nguthama nyumba yo ndimetige pio ndimetige andu acio But imagine ngomethama na ndimetigire nyau na mutumia ucio diriri wetajira atiriri nona karima keho gathondekagwo nyumba icio igwa cikoragwo cicia kiria igititwo na mbao ni he karima gathondekagwo hau nigetha mundu angenda kuingira kuria maciringi-ini akaingira kuwa no kweheria nyamu ino tu ukaheria ukaingirira hau tondu ringi ni ukoraga maya ma thitima magerete na kuu thiini ugatia karima kau nigetha bundi akaingagirira hau riu mukoci aingagirira hau na ni ingiririe nginya mukondoro o hau nigetha agakomaga kuu ingiritie mukondoro na karamba wega kuu riu amwira ko ni meditation atire ni ngumatigira nyumba nigetha riri na ngwiciria hindi uramwethaga nja ri akoragwo ari ku iguru amuigua nyau ikimwira atiriri aruruka uretho ikuruka ya kunjanura ringi ni ngwiciria kiraike kari igero angenjira ndimutare ri no kumwira atiriri tigira andu acio nyumba yo ko baithe ri kianda kiu kiundu reke kwire kuona he mundu atwirite agitwira atiriri atai kuruka na kurira ikurukire na kuuri ndui kwi miti no itagwo mibuyu na eno enge itagwo kirera ihaga piu minathi ati athie na kurira athire na kuuri agithie no na njire no ya maridi kuma kirio githiru maridi na barabara ndui kwi tunyumba tuingi muno twa ndoro miena na miena na minathi miraihu piu wanyita na ni mundu wake apu atu ya gohoro ucio athuraga ati athire akihostwo hindi imwe agithie akihostwo hindi imwe kou ahostwo hindi imwe kou ri kindu thaa thita na nuthu thaa kenda na nuthu ri akaigua ndarama irahurwo ihuritwo kwina mundu aina na gikwao kou ainite kuno haya akauma akorio yo atiriri wa muhostete no ucio arahura ndarama thaa kenda na nuthu cio tuku onake akamwira atiriri we ikia twara twaku matu ukome mind your own business ukome muthenya umwe tondu tunyumba tu ni twa ndoro ri agiciria atiriri acuthirie mwanya-ini na ni acuthirie acuthia muti iguru tondu ni acotire gucuthia haria muti iguru ri tondu ndamahuragirwo muti iguru yahuragirwo muti iguru akiona ni nyau ithathatu ciina ndamake ndwire iraenda teithia ndo gijiji iraria rwimbo nyau ithathatu imwe ari na manyanga imwe ari na ndarama ege ari na kanyamu karia ndui kanurwo na kanyamu kaigagirirwo haha atikiria haha kiande kahuragwo uguo na kiria na ndui kana nitakiria nita muratho kahuragwo uguo akiona imwe hurite uguo taka wa ndindi ndakomire tondu hari ndiri yari hau ri arairia meikarire uguo ndiri gugikia ri igugikia guka gukia wega ria guka gukia wega ri ati aumire tari mundu wathie guthuguma ya magicira thie guthuguma ikiuga guthetha imwe wega ri itha imwe wega ethaga ari Chania agetha magari cia Nairobi bathira itagwo Chania na ikarire Chania ambate na ikarire Chania abate acomokete kuma na hau njira maridi okite oguo riu tukiuge ati na we no akionete hindi ingi tuonete nyau we twari onawe nyau
Yekura kundu kunde guthie ni wonaga ndiendaga ona ndathie mukawa-ini ura ndathie ndenda guikara ngicerangaga hindi nderagwo ni murata wa JJ ati ikarire matatu uguo mariganitie haha na ndereba giti giki giko thutha wa ndereba no ngena giko thutha wa ndereba kiu makinya haria makupa ri gwituika he mundu renda kumira ki hau makupa handu ha ereikanga arenda kuma ri ari ati giti gia thutha kia matatu ati atindikire gacicio guo akiumia guoko guoka kuraihite mwere janisani akiriga ndereba akawaje bagira ati haria samba ri ai meire likoni Uma no me very haijire ke murigia muri more oge athia ikare handu eyuri ati kana oguo na ri e makana ne thinema oguo ne thinema ini no igatiriri oguo ni gwekire atia ego gwathire ni kuonire heni ko utiendaga mucetho ko uri yes ko utiendaga mucetho riu atiriri twi na mbia ko ndu ndo mundu tathi wathi na ku ri we agaikaraga we ngwiraga ni ndathie ku ndiendaga ona hanini ngaikara mukawa-ini ngarikia macukuri ciakwa ngacoka kuria ndiracoka ona tira gutari horo wa gucera ati muno na ku ngari ira gutwikaga ya mbere yatonyire yokire irugite nona feri uria rugamaga feri uria rugamaga ngari ira gutwikaga ya mbere yatonyire mai-ini ri gutwikaga ya mbere ri tondu andu acio mari agikuyu ri gugitwikaga makiringarira maringaga ri monire muiretu makiona muiretu riu estranded mwana uria makimahoya lift wega akimera ni tuthie ngai murimo uriku murimo uria riu andu makiringa mbe ngari ni thiini thitiguo makihoria ngari thitiguo mari kwari kindu ati thaa 8 cio tuku riu ngari ni ingira feri feri-ini ni matonya feri marenda kuringa mwana uria ngari riu feri-ini ngi matiakihoria ngari ciario ngari ithatu tu icio ciaringagio wanyita icio ciaringagiru mathaa 8 cio tuku na aya ni andu eri ariu mari ariu maimite mwena uria marenda gukira mwena uria magikua muiretu mwena uria thitiguo makua muiretu mwena uria ri meveri-ini gatagati ri iveri gatagati maiguire ambiriria kwania makigukora uguo ri makiona na hia magikira ngari rivathi ogera kumenya andu amomba thuria maikaire ri na mwana mago mahana ri uragia andu ari magukuya uhoro mundu akwa story yakore thiteje ta stage ya nyau nyau ciatagirira ngari ya atatu ikoka ndendera bagoka kaingira na kari avia nduga ati akuya mundu akwa mundu agiciria mwiritu ni agira muno mathie nake makinyo haria makeruragira ri akimurora uguo ri ari na kiria ari na nyamu icithagwo gongong aciona gongong ni iriko kongo high heels and high heels makinya nyumba ikarathi ri muike ikarathi ati nari na tumifuto tukinyaga tutoko thiri kuota karaga kinya maguru-ini biu kuria kianda tikari gathiri kuota no ni anyuite igiri ithatu acuthi uguo wega ri akiona iria tikiria iria tia use iria maya ni maungu athiriri handu agũikũrũka na stairs rĩ kũrũgenji cianyitagĩrĩra ũguo twatigare atũroria kana twĩna mbia mbia twĩnacio andũ kũramena thigũrũ mbia twĩnacio ngwĩre ngano iria ciumaga kĩanda kĩu rĩ rĩrĩa ciumaga kĩanda kĩu ũrĩa ciumaga nakũ andũ arĩa mahotaga gũciarana wega rĩ nĩ mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩmwe ndatuĩkanĩire ndacomokire Casablanca rĩmwe rĩu ngĩnyua maĩ wega mũno niĩ ndatigire macihũrithia thĩ ngĩona niĩ waganu wa mũthemba ũcio ndĩngĩrorera ngĩciria harũrũke na stairs ngĩkora mũirĩtu hau mũirĩtu akĩnjĩra sasa ugaga atĩrĩrĩ ndakinya hau tondũ nĩ ndarĩ mũrĩu rĩ ngĩarũrũka ũguo tondũ niĩ ndarĩ kĩgwa arĩ mũrĩu ngĩarũrũka ũguo rĩ niĩ ngĩona nyau
ngimehora itheke ngimera bafu toka barabara ngiwajira thiriri au taenda bari ndari ukirwa au ndacokire kukiuga anako ni kuhorithitio thiri kama kona waganu andu akwaririo ni nyau Wira atige no horocio sawa reke mwita Washington kwa thuri magona atumiega muno Taruwe no umeja agitu ndari nyina anga asa ayo kurio ka wathie naku ona akire thimu ndagikeyo wathie naku kuigwa tugetie kihorithio gukwaga ri agikuhuragira gukuria ati tajiguaga ingicomoka nja wa gate hanini uguo na ndirite nyina aburu ni kumandira umari kindu kiria kibuataga ke hau akire thimu yes wathie ku ati wage aku ukamwira ihona ndi haha nja wa gate niho ndahumuka ukaigwa kwereke njuke kama ikara thi ona guthambagia indo moika nyura ri au riu Washington wake ri ona ndamwira asa no kumagara aruga ati ona ndiramenya kana kwa ng'ombe riu ndiramenya kana imira gate kana acomokera kuria rugiri-ini kana agera ku who knows no ndeciria Washington ri ndeciria no kone andu aria matendete kwaria muno mitambo-ini auga tondu mutumia ni akuga yari haha hakuhi ri mutumia akethie kumunengera thimu mutumia ucio na ndireciria uguo ndireciria tondu naigua matindanagia kuu ri Washington ri muhuri kwe gwetereire mukahure kone emwe tu hanini uguo agucie kidogo ambia akapunguza akawita kuweka atia hewa akapunge hewa weta jete ruko muthiranagia nyina ngari kuria mugunda-ini mwacoka mukoima hau muri hau hwa-ini ninge mumirania mugunda mukathie mukaiga macembe kwaja wakinyora uguo kamwe ateko guo nyina ngari tajikira mai hau kira-ini hau kiu gia cuma agekira mai akaiga hau aiga hau ukaruta sati ndwe neja karuta sati ugacoka ugakunja mubuto nginya haha iru-ini yetiguo ayo kamwe kugaga ati tari cia kwa cieha ukareherwo tari kaigwo ha hau ikaigwo hau tanegereria gakonia karia gakwa hau kuruta makuru banegererio gakonia wakahaka na buni wamba wakakarikia mai-ini wakahaka na buni nigetha kanyita na buni ugekumuthana na kothi ui ugekumuthana na kothi ui kwa watinda ukihukuriria rukungu ugacoka ugakaigirira haria karutungu-ini mukaigagirira ukehura mai wega uthio ugathera urethamba uthio na gakonia ni urethamba uthio na gakonia uthio ugathera wathera ri uganyita gakonia karia niguo agacokia mai-ini wakahaka thabuni wega ndwe ni urutite sati nona guoko kuma haha njara-ini wambatite uguo nginya haha njegeke-ini nona nginya njegeke-ini ugakumutha na gakonia kau wega njegeke ugacikumutha wega ugoka ugereire haha nyondo-ini ugathie guoko guku ungi harukite uguo igore ona mubuto urukite uguo ugethamba kego tametaga passport akaigirira hau riu ningi ukaikia mai kuu uguo uiravireire ugetia tauro urakinya gwitia tauro hau riu ni kwihura na moko uguo mai guita mai ugeretie njara igiri guoko-ini uguo nwanyita githuri nakuo kehura uguo anyita ndugundima twikirwo TV goko anyita kuma hau ri no uthiete kuma uri wena gite kiria gitiranagia ndo kia mwitiranio ndio akiona gite kiho warikia nakio gikuja gigatuika kia maguru meri gitirania ndio renda guikarira ri wakirutanio gigatuika kia maguru mana ugaikarira riu kiu ukarikia maguru hau karikia maguru hau ukahaka gatamba gakonia kiria thabuni ugoka riu kaundu kage we nyina ngari ihiga ria gukumutha maguru riha tago ithatha ithatha alero ino muikarite unake ni waru arathiga we moima kianda hindu arathiga waru ri hena mburi nwanyita tondu mubicite ciugo na gicegu kinja riu hena mburi
na hena ng'ombe imwe waigua ciere imurorete uguo niguo no irorete u irorete nyina angari no imurorete niki ni tondu ena makoro arathiga waru tondu riu ri ng'ombe irerete mirambe gathuka mutwe irenda kuwa kando ikuanuria na makoro burira werete mikigi gathuka mutwe umenyere uria cigayanagia burorete uguo haya riu niwe ore thamba anyitane ndi gukunjite mubuto nginya ha iguru wa kiria wa maru riu no amarikia hau agithamba wega acoka ugekumutha wega basi warikia gwikumutha wega ri maguru aigua ni mathera ri okira ikiu ri ugagikinya iguru anyita riu ukambiriria rairagite kwaria niki kayathiete ku na tira kameme-inĩ ira na ndinaigua mohoro-inĩ ndiahau ndĩraigua kĩgwetwo ona mũndũ tũraigua ũraria kũu rĩ hai no mũndũ wĩtagwo Matiang'i icio nowe njiguĩte we ũrĩ ũramũigua nyina angari niĩ ndũĩ ũhoro niĩ ngwĩra ũhoro wa kinya ũcio wa ciaca niĩ ndirĩ ndaũtinda ngĩrũmanĩrĩra ona no aria hau na njage kũnyita no rĩu ona mũndũ ũrĩa ningĩ ũratũrigithia kana tarenda kuma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndũĩ nĩ mwangi wa iria tondu rĩu gũkũ gwitũ no matho aroka na meru ĩndĩ ũkinyĩte kĩraĩ gũkũ mĩena-inĩ mĩena-inĩ ũkirĩte hau rĩ njogoo yaku ĩgoka rĩu nĩ hĩndĩ irenda gũcoka nĩgetha cikĩingĩra ndũĩ nĩ mathaa marĩa ma kũingĩra na ũkirĩte hau kaigua iga atĩrĩrĩ na njogoo ĩno wanjĩrĩte ũrenda kũmĩendia ndũĩ rĩu irio ingĩkĩmĩendia no tũkĩone nginya na gakiro ga cukari ona no tũgũre nginya kamũtu na mũthenya ũrĩa ũkamĩendia rĩ yona mũgũri rĩ mũthenya ũcio ũkamĩendia na ĩno ndũkanendie wa ngiri na 400 no mũthenya ũcio ũkamĩendia nĩwona mwero ũyũ matindaga nake mwero ũyũ ũgatũthĩnjĩra tondũ nĩ ũgũtigwo wĩrũnĩrĩ mũno ũgatũthĩnjĩra mwero ũcio kaigai nĩguo Hĩndĩ ĩyo no ũroma we hatirĩ handũ tauro yũkagĩra kata aca hau hatirĩ handũ ha tauro rĩu kuma hau rĩ na githĩ ndwakĩũma woma rĩ taritari ciaku rĩ ũkaharũkia kana nyamũga ũkaharũkia we rĩu no waharũkia nake rĩu rĩakorwo rĩrĩ waru nĩ arĩkia gũthiga na mwĩnake hau ũkirĩte ũkamũria atĩ ngwaria atĩrĩrĩ kwagire ondubia gũkũ nyũmba ĩno mũndũ akĩnyua na mũtumia ageta wakari rekera thoguo gatu rekera thoguo gacai kau gagũtigarĩte hau ũkaigua nake aiga atĩrĩ nĩ tũkanyuire kaigua koma ici ciana wanyuire cai ũcio mwerwa no tamũthire hadamu ithũroke ndiko mũtigĩire wanyu thirikire ndamwĩkĩra hau mũnyue nginya ũcio mathaburia nĩ mũnyuire cai wathoguo mũnyuire wake ũrauma mbirika mũnyuire wake ũrĩ nyoni ũhoro ciana ici haya wagĩtana nawe rĩu mũthuri ũgeta wakari toka kaima taka ũguo ĩ tathi igoti-inĩ rĩrĩa rĩakwa rĩrĩa njurĩtie gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩkũrĩa nyũmba ĩ ũrute ciringi 20 cia hau utengere harĩa ha mwaria ma uke na sport ĩmwe that is how we grew up. God is good. Oi vai. Tunarapia gari kĩrĩa tũmũhete gĩtagwo publicity ĩrĩa tũmũhete na kũrĩa rĩu kwao rĩ kũrĩa kĩgongo na gĩtuĩkanĩria matũra macio mana kũu kwao rĩ the guy is a celebrity man. Yes, he is. Next thing he'll be vying for the seat of an MCA huko. Yes. No kũringana na BBI rĩ mwanake ũyũ ĩraina na kĩrĩa ĩna ndigiri tweri tũkoguo rĩrĩ tunambire gucoka thukuru yacoke thukuru agĩoke na ndigiri oke na nyamũ ĩno na
Egera rege ona diona gabata wayo. Digiri yo. Ni kwa kinya leadership tondu wa riri. Meitwere ratuya guku bururi-ini ri. Ikoragwo na digiri ta 4 kana 5. Niwe ikoragwo gituya guku. No ni ugwikora ati na andu aria ringi ukoraga magitwarithia uhoro na uma na kihoto ri. Magatuika ati kiria mareka ni guserve maraserve muingi. The performance twetaga performance. Performance by the ono ukoraga maratathi mao ri. Ona matire ni ithahia ono there. Asa. Yes. Ni mundu wa andu na akamenya mathina ma andu. No he mundu rakungiria wara hau. BBI-ini. Arekera horo wa digiri. Anake marathuka muno. Mara giti giki magate akao. Keto betumekeria muhingo omwe. Digiri. Sawa tukiuge atia. Tia tukiuge Ithuĩ no tũmĩetereire. Tũkiuge yambe ikare na hau ũguo kando kidogo. Twambe tũndirũ na ũhoro ũyũ wa mũrimũ. Mũrimũ nĩ ũtũrehire igũrũ mũno. No ko ũngĩrona andũ by the way tarĩu ndaigua marahingĩrwo. Nginya rĩu. Ĩni. Tarĩu tũraragia na mũthigari ũngĩ mũrata wakwa aranjĩrire atĩrĩ makĩhĩtũka handũ ũguo magũrũ rĩ. Harĩa Kĩrigiti makĩhĩtũka rĩ. Ona matirarĩ na rũu. Matiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Maraigua kũu thĩinĩ atĩrĩrĩ. Nene karigani. Akoe kwe mundu nyitanaga na nyitane tha ici ndeke muthina mukiuga haha nene na safi tiri mundu ingihingure andu ni ageria ikoko tha ici kundu andu no mathii kuhingirwo reke ngwire bahingirwo mo na turakira tukugaga ati rita riri ti ura turagia ati kahe mundu wiguite uyu wina murimu riu gutire mundu uramaka kwendu matamakaga tondu kinyuo gikorwo kimbere hingo ciothe ndarenda kumenya aca muthigari muratako by the ndacemanire nake ira aranjira ngiinuka aranjira reke nguteithie ngwire manse mundi andu ni mandigithagia kamuria niki aranjira haria Kĩrigiti ri ithuĩ ona turahituka goro uguo tutari mena miuthi ona matirari na ruu maraigua hau thĩinĩ atĩrĩrĩ John reke ngũria atĩrĩrĩ ũgĩthinda gũkũ na guoya wake karigani nini niki gutire mundu ungikuria kiuria na atĩrĩrĩ we Susan okonire njohi wiki atia wendie okorwo ti gukorwo we wina guoya tutigire service account we utoke ukwende rĩu tondu kwanja nĩ thaa 2 na 47 nĩ ũnjĩre ũkũgera kũ na thigari ciũrĩte gũkũ inje karigani Ese ni andu makwenda gukorwo mari tondu riu ucio ni mundu we mwene ndendete andu matendete ucio ni mundu tendete ona hanini gutwika ati ihinda tarire uguo turathi tugite reke mundu athi na mbere na kwigitira kwa guthi handu muingi-ini ucoke ati ni murathi mukera mugathaitha mundu muhingirwo handu nigetha munywe munywe au ni mahitia manene macio makoragwo tarikire no githitia kuria kwa andu ona hindi rake no arikana rita ria mbere ona mundu gwitwo mututho ni ateithirie ingi muno ndu wa withdraw ugakorwo ati thiku 2 kana 3 ri urarara ukiuga mbugu aku mucii na kujiro gathitima ko fanire ne gathitima ino gabuo magarite oguo ritho rirorete kuria riwa riumaga ujithithwo ni gathitima tondu wa otanyuite wagire handu ngimigura kana ungimiona na kurara ugithigina na kuria nya mundu kanareke gutonye aca ndukanetikire tondu wareke gutonyeka gutua ngombo you become its slave na watuika ngombo yayo ni uguo kwiruta hau ndu wendo ungihota kwiruta no ucomorirwo ni mundu ungi na mundu mbagiririo uguo tari mucetho ugicoka kumenya ati ni akuruire ri ukoragwo muthiangite no horoka korwo rehete thina ni wega rimwe na rimwe by the mundu kwirora muno gwiceka tigutuaga ati hingo ciothe tariu he mundu tuma nake muthenya wa umuthi agunjiraga atiriri njiguira nja atiriri Saimo ndona gapipo gatire goro gapipo ni gatoe gucia ni gacohi ogetaga uguo gacohi getagwo gapipo ndamuria atiriri ani gathuri ndamuria atiriri thaa cigana itondu ungiuma thaa 3 na kindu thaa cigana rucini ndaigua njira atiriri ai ni ngirikitie wira wakwa by the in fact ona ni ningite kamwe riu ngwendaga kange kamwe nigetha njike atia riu hore weru arenda umugurire arenda ndimugurire ndamwa ni ndingimugurira njohi thaa ici akinja atiriri athigire na thina tondu wa riri riu we ndurenda kumenya ni ndaire wira ucio rari horo waguo ri riu ni mathaa macio nyumuthia gukenania kirihu athiaga wira ucio we ukorwo ni uragura ugure no ukorwo no kiundu kiria giaku kunyita gatiga nako ati tukamberia kunegenia ni
Okarogona eyo ne ambia gutuika ngombo okoro ti ngombo yes no hagwo kurugama ati nduri handu ngituika ati you are such a slave ati uhingiritwo handu uhingiritwo handu kana rocine tha ithatu thainya ona kuhana ati rocine tha ithatu thainya wi muri ati wi muri kana urathie kuria mundu no nyone givarua wi muri biu haca rira he gwagenetie muno agerete na kuria guo kundu goragwo na kuu guthiaga rimwe agiuka rocine rumwe agikora hau ni gwaka turaka akinyitirira ura mundu nyitagira rugiri-ini uguo gigwa jetha Manzemo ego kadha mwera tiriri ona ni ndi hari akijira atiriri ndwe mahithia maku we ngimuria ni mariko ugo gwaku nduheanaga wira na kimenyano tharu nie thanire riguo ogoragwo ndi sojo maira macio mararuta ni ngikiruta ndi wika ngimwira giuke ugokorwo ni ukuruta agiuka naingirire igira gate aikarira kahiga hari aikarire kahiga uguo ri aikarira kahiga ri ngimuria kahiga kinya ndera kuomba kuya ango ya wira uyu waku nigetha menye ndiraurithia kona iriko ndikethie kona iriko aikarira kahiga ka ango ri akigwa ngire ku ukimera atirira vaivutikane nake tuone uria gwika andu hakuona uria gwika ithuĩ tũiguire mũndũ akĩng'orota ng'orotete ria koma na reke ngwire ũngĩthiĩ mĩtai-inĩ rwĩrĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa thaa ithatũ rũcinĩ 9:30 in the morning tetha mũndũ au tũhũrĩre athiĩ mĩtai-inĩ ona kũrĩa guothe ũkũingĩra ũgathiĩ ũgakora atĩ noguo kũraikara anake aituma ugakoraga especially ona hari makiigaga shade-ini cia nduthi no tugaga atiriri muri urenda kuruta wira ni arutaga uri utarenda ndekaga atia ndarutaga aikaraga oro oguo sawa